Ikuũ 16 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ irehete wagagu kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Namba ya arwaru ĩrathiĩ na mbere kwambatĩra na rĩu arwaru othe makinyĩte 297. Case 297 imekuwa confirmed kabisa ya kwamba watu wamekuwa infected within a short period of time. Na tuko na 16 cases ambayo already confirmed na wamekufa within a period of one month. Na tuko na watu 5 zai wako kwa critical care center. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya motungata ma thirikari ya kaunti ya Isiolo Ahmed Galgalo augĩte nĩguo kũgiria mũrimũ wa COVID-19 gũtamba makĩria na kwagagia aikari a kaunti ĩyo, rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie watho wa kuga atĩ aruti wĩra othe a kaunti arĩa matakoragwo mwari wa mbere wa gũtungatĩra mũingĩ magĩrĩire kwambĩrĩria kũruta wĩra wao mĩciĩ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30 na aruti wĩra angĩ a thirikari arĩa marĩ na mĩaka 58 gũthiĩ igũrũ. Tuliona ni bora tufunge maofisi kwa muda ya mwezi moja. Na hii kufunga ni kufunga ni ya kwamba tunafanya wafanyakazi watafanya kazi kutoka manyumbani. Kutoka manyumbani ndio wataweza kufanya kazi yao in shifts. Wachache watakuwa ofisini hii wiki ile nyingine, wengine wachache wataingia ofisini. Hawa ndio sasa wataprovide services. Galgalo augĩte itua rĩa kũhinga wabici cia thirikari rĩtiagĩrĩire kũrakaria aikari a kaunti ĩyo, amu rĩtacũkĩtio nĩguo kũmagitĩra na thutha wa ihinda rĩa thikũ 30 angĩkorwo namba nĩ igakorwo cikũrũkĩte maũndũ nĩ magacokereria, no ihinda-inĩ rĩrĩ no mwaka wabici ici ihingwo na makĩria kuona kũrĩ na maabitha a thirikari matiganĩte arĩa marwarĩte COVID-19. Iko wafanyakazi kadhaa wameathirika. Lakini kwa sababu ya confidentiality purposes sitaweza kutaja majina zao, lakini kuna a number of them wameweza kuathirika. Wengine ni chief officers, wengine ni CCs, wengine ni staffs ya yetu ya kawaida. So iko wengi, ndio hata ilitusukuma sana kuweza kusema watu wafanye kutoka manyumbani kazi. Kũringana na Galgalo, notithi cia kũhinga wabici ici ciĩkĩrĩtwo mĩrango-inĩ hamwe na namba cia maabitha arĩa makoragwo wabici-inĩ, na koguo aikari a kaunti arĩa marabatara motungata no mahũre thimũ nĩguo matungatĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.